Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaĩcio gũnetha mwagatigaria ndagĩka 25 mũthenya wa kana nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa gatandatũ tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno rauga MPs punch 6 billion hole in school budget. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa MPs atĩ nĩ marĩkĩtie gũthagatha ihoro rĩa ciringi birioni 6 thĩinĩ wa budget ya mathukuru, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria gĩtũmi gĩkĩ nĩ tondũ mbeca iria thirikari iraheanaga cia igeranio ici nĩ mbeca iria ciekĩrĩtwo cia maũndũ mothe ma igeranio nĩgetha aciari matigetagio mbeca cia ciana gwĩka igeranio ciekĩrĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta. Mbeca icio nĩ irĩkĩtie kweherio, no andũ nĩ marakinyire handũ maranegena mũno na kũracoka gũtuĩka mbeca icio nĩ ciacokio. No mbeca ici tigũcokio, iracokirio nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre ũrĩa mbeca ici irekirwo nĩgetha gũcoke gũtuĩka budget ya mathukuru ĩrĩa ĩtagwo ya capitation atĩ nĩ yatigwo na ihoro rĩa ciringi birioni 6. Ngathĩti ya The Standard, Godfathers have it. Ngathĩti ĩno ĩrauga arĩa mena Godfathers rĩu nĩo marĩkĩtie kũheo mawĩra ma IEBC. Ũngĩrora arĩa othe mahetwo mawĩra aya nĩ andũ makuruhaine na andũ me thirikari-inĩ, nĩ andũ makuruhaine na ateti me gatũ harĩ arĩa makuruhaine na President William Ruto, harĩ arĩa nao marĩkĩtie gũkuruhana na Raila Odinga, na othe gĩthiũrũrĩ no gĩkĩ kĩmwe ona amwe gũkoneka matũrĩte me ciama-inĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria cia kana hihi nĩ makaruta wĩra na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Ũhoro ũcio ũgatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rauga reject finance bill, NGOs tell poor Kenyans a Kenya thĩni. Rĩu nĩ marerwo nĩ honge itarĩ cia gĩthirikari reganai biũ na mendekithia marĩa maroka ma finance bill, na aya makoiga nĩ marĩkĩtie kuona mendekithia ma finance bill atĩ Akenya nĩ mekũritĩhĩrwo mũno nĩ maũndũ tondũ magoti marĩa marendekithio maroka atĩ gũkorwo magoti ma kũrorerio Mũkenya wa mĩcara ya thĩ, Mũkenya wa mapato ma gĩkĩro gĩa thĩ. Ũyũ rĩu nĩwe ũramũrĩkithio magoti merũ marĩa maroka, nĩkĩo NGOs irera Kenya reganai na maũndũ maya tondũ maũndũ maya makinyanĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩgũka kũritũhia mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ, na macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa mũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto toria iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Mũthenya wa ira ngathĩti ĩno rauga atĩ mbunge nĩ ĩrekire ũrĩa mbunge ĩno twĩrĩkĩte. Mbunge ĩno nĩ yacokire gũtuĩka nĩ mbunge ya kũhũra mũhũri na mbunge ya gwĩka maũndũ marĩa mothe thirikari ĩrenda. Mũthenya wa ira maũndũ maya no marathire na mbere. Rita rĩrĩ arĩa mbunge nahũrĩte mũhũri nĩ commissioners a kamĩtĩ ya gĩthurano, kamĩtĩ ya IEBC. Mbunge nĩ ĩrahĩtũkire report ĩrĩa yarutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya watho na ihoto, kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya JLAC. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩiyũkĩtie Erastus Zedunge the Con ta gũtuĩka chairman wa kamĩtĩ ya IEBC, na noyo yecokete kũiyũkia commissioners arĩa angĩ arĩa nĩ yani Derito Moses Alutana Mukwana, Modoreto Mary Karen Sorobet, Hassan Nul Hassan, Francis Odhiambo Adol, Odoma na Fahima Arafat Abdalla. Rĩu nĩ kuga atĩ ndeto ĩno yothe ĩrĩ moko-inĩ ma igoti tondũ maũndũ maya nĩ magĩtwarĩtwo igoti-inĩ. Igoti nĩ rĩarutĩte wathani rĩkoiga atĩ andũ aya no makorwo magĩthũrimwo nĩ mbunge, na gwacoka gũtuĩka ona mathũrimwo na maiyũkio nĩ mbunge matikambe kwĩhĩtithio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira wĩ igoti-inĩ ũrĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ wathikĩrĩrio na watuithanio. Debate ya kũiyũkia andũ aya kana nĩ makorwo makinyanĩire gũkorwo magĩtongoria kamĩtĩ ya IEBC ĩratwarithirio mburuguto ndagĩka 20 peke yake. Maũndũ maya mothe marakorwo nĩ marĩkĩrĩrio, ũguo ũyũ ũndũ ũrokĩte o kũhũrwo mũhũri kũrĩa mbunge. Kũiyũkio kwa andũ aya mũgwanja ndagweta. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ũhoteku wa mwegemero wa bande ĩmwe tondũ aya amwe kũratuĩka aya mamũrĩtwo nĩ andũ makoretwo magĩkuruhania na andũ amwe me thirikari-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya mũgayano wa broad based. The Con nĩ akuruhanagio na wabici ya president tondũ nĩ akuruhanagio na deputy chief of staff kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wĩtagwo Josephat Nanok. Nanok we governor wa Turkana. The Con yarĩ wakiri wa county, na The Con we agacoka agatetera ndeto ĩno yothe akoiga ngwatanĩro yake na Nanok ĩkoretwo ĩ ngwatanĩro ya kĩwĩra peke yake, na akoiga atĩ Nanok ona ti wa mbarĩ ciao atĩ matikuruhaine, no aya nĩ andũ marutanĩte kuma o haraya marĩ kũrĩa Turkana. Rĩu nĩ macokete gũcoka gũkĩoneka rĩu me thirikari-inĩ nene erĩ, ũyũ agĩtongoria kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC, ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩire, nake Nanok nĩwe mũnini wa aruti a wĩra othe kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, yani Derito. Nake akoretwo akĩruta wĩra ya registrar wa ciama cia gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra kwamũrwo gwake maroiga Derito aratindĩkĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ andũ mena ũge thirikari-inĩ, na atĩ ona Derito registrar ndakoretwo agĩka maũndũ na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, atĩ Derito hĩndĩ ciothe akoretwo agĩtua matua ma andũ angĩ, matua akoretwo agĩtuĩrwo nĩ andũ angĩ me thirikari-inĩ, atĩ akoretwo agĩka maũndũ ma gũkenia andũ arĩa me thirikari-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ magĩkoretwo makiuga nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe atĩ ndangĩhokeka no akorwo akĩruta wĩra atekwenda gũkenia
no andu aria maramuhatira gitini Moses Mukwana uyu gugwetete uyu nake ni mundu hakuhi muno wa Musalia Mudavadi na gutwika ngathiti no rega mendogo ya hakuhi na ndogo mata na President William Ruto. Mukwana ni aratwire wakiri na mutaramu wa watho wa kiama kiria kireketie kumedio kana kufujo kiama kiria kinari kia Musalia Mudavadi kiama kia ANC ona noe wacokire gutindekereria na kubanga maundu mothe maria macungiriirie uria kiama kia ANC gigwicoka gutwika ni kiamedio ni kiama kia UDA. Hassan na tene ari PC gwikira gwake haha ni kiundu kiarehete gucanio tondu ndukuririkana he maritwa matandatu makungitio mathaa ma utuku maritwa matandatu maria maneanitwo ndagika ya muthia shortlisting ereketie gwikika maritwa ine macio matandatu ritwa rimwe riariria mundu witagwo Hassan no muno nulu uyu kuratwika ni mataraini na Junet Mohamed ngathiti no raiga ona ni maramu wake koguo Junet Mohamed na Nur Hassan aya ni andu metanaga maramu Junet na Nur Hassan aya ni andu a nyumba imwe kuhitukira maundu maria metagwo maugurani na tugithie kuri uyu nake witagwo Mary Sorobet uyu nake atwire mumemba wa kiama kia UDA ngathiti no raiga aria othe mahetwo wira uyu ni andu mena godfathers ni andu mena gatũ thirikari-ini aya ni andu mari na andu me thirikari-ini maramanyitaga guoko na maundu macio magaitarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Ene Mwangi wa Kĩonjũri nĩ okereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na koiga atĩ Gachagua atĩ nĩ gwĩtua na kwĩigĩrĩra mũingĩ-inĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ta mũtongoria o hĩndĩ ĩrĩa ti mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kĩonjũri aroiga Gachagua ti mũtongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na koguo nĩ kwĩĩkĩra areĩkĩra maguta na koiga atige kwĩĩkĩra maguta na atige kwĩigĩrĩra mũingĩ akiugaga nĩwe mũtongoria wao. Kĩonjũri no kĩrĩre Gachagua na koiga atĩ Gachagua nĩ araria mĩario na akaruma MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya na akaiga atĩ Gachagua angĩkorwo he mũndũ ũngĩtwo mũhinga atĩ Gachagua nĩ hingeria njũru muno. Kĩonjũri aroiga atĩ Gachagua no wekĩire MPs aya arokĩrĩra kambĩini mwaka wa 2022 no rĩu no cokete ngari igũrũ akiuga MPs aya matibatiĩ gũkorwo me itĩ-inĩ cia ũtongoria. Kiumia gĩthiru Gachagua nĩ arokĩrĩre MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũrũmĩrĩra na gwĩka maũndũ marĩa mothe merĩtwo nĩ president na koiga MPs aya mekaga maũndũ ta matarĩ na wĩcirio wao ta matarĩ na uge atĩ merwo ĩko mageka merwo nĩ tũrona gũkũ makarora na kũu na matiũkaga kũũria ciũria kana maũndũ marĩa marerwo meke nĩ maũndũ mabatiĩ. Gachagua nĩ aroigĩte ati MPs aya aria makoretwo makirũmĩrĩra uria wothe president oiga matekwenda kumenya kana nĩ wega kana nĩ ũru ati aya nĩo makinyĩte handũ magathĩnia mũingĩ na aroiga mahana ta gĩtango no mũno nĩ aroigire na embarrassment aroigire aya nĩ MPs gĩcambo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ andũ macambithĩtie gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kĩonjũri aroiga we nĩ endete makorwo mena kĩama gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022 magĩthiĩ thirikari-inĩ na koiga nĩ ũndũ wa wendio nĩkĩo gwacokire gũtuĩka ndegũbunja kĩama gĩake na agĩthiĩ na mbere na kĩama gĩake no ũndũ ũcio nĩguo wacokire kumwagithia gĩtĩ kĩa running mate wa William Ruto. Kĩama gĩa Kĩonjũri nĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo gĩa TSP. Rĩu Kĩonjũri nĩ aroiga atĩ Gachagua nĩ arugũrĩtie kĩama gĩake kĩa DCP na arugũrĩtie kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa mwĩyendo wake atĩ tondũ Gachagua arenda gũtuĩka ta koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arenda kũhana ta Raila Odinga nĩgetha akoragwo hĩndĩ ciothe nĩwe ũroiga maũndũ ũrĩa megwĩkora magĩikara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩonjũri nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nĩ aretua ũrĩa arĩ we mũũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na atĩ nĩ arahenania akiuga atĩ ciama ta gĩkĩ gĩa Kĩonjũri gĩa TSP atĩ Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa William Ruto na koiga ũguo tiguo ũririkane Kĩonjũri nĩ mũteteri mũno wa President William Ruto no nĩ arenda kuga atĩ kĩama gĩake ti kĩama kĩa William Ruto atĩ nĩ kĩama kĩngĩkorwo kĩrũgamĩtie maũndũ-inĩ ma kĩrĩnĩ rĩu. Muungano wa Kenya Kwanza nĩ ũkĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gũthaka siasa iria ciĩtagwo cia ngumbatũro na nĩ kũratuĩka nĩkĩo mambĩrĩirie kana gũthiũrũrũka makĩheanaga indo ta mboco na mĩcere handũ ha gũthondeka na gũthondekera andũ mawĩra na gũthondeka economy. Ngumbatũro icio kũratuĩka ici nĩ cia gũikia andũ gĩturenge na andũ marenda gũikio gĩturenge na kiro ya mboco kana hihi kiro ya mũcere na maya nĩmo maũndũ maronania atĩ kana marĩa maretwo economic empowerment na maũndũ maya magacoka kuonania atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrenda o gũtahia andũ na ikeno cia maratathi handũ ha gwĩka maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ makũguna mũingĩ tene na tene. Ici iretwo economic empowerment ikoretwo igĩtongorio nĩ Deputy President Kithure Kindiki na mũno nyingĩ ikoretwo ikĩrorio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩkuo gũthiũrũrũkĩtwo mũno andũ makĩheagwo indo ta icio ndagweta. Andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makĩheo kiro 2 cia mboco angĩ makaheo kiro 2 cia mũtu na rĩngĩ makoimagario na ciringi 250 na kũratuĩka andũ aingĩ nĩ maroria kĩũria makoria mwahe mboco na mũcere muthenya wa ũmũthĩ rũciũ ngakĩrĩa kĩ tondũ indo ici ndũngĩcoka gũtuĩka atĩ ũrĩheagwo oro mũthenya. Nĩkĩo thirikari ĩrerwo ĩtigane na ngumbatũro ĩno ĩrute wĩra wa kũrirũkia economy na nĩgetha marirũkie iganda nĩgetha andũ
wona mawira wona wira ni wamenya ati nduricoka gutuika ta mundu uria witagwo Njararuhi. Kindiki no akoretwo agithiururuka na mbeca nyingi iria akoretwo agikuona makunia gicigo-ini kia Mount Kenya, na ici ni mbeca irathie ikiheagwo sako cia boda boda na ingi igacoka gutuika ni iraheo ikundi cia atumia. Gachagua we ni aroiga ati gikire kiundu ta gia kuruma andu gicigo-ini kia Mount Kenya ati ni uramarehera mboco na rwiga rwa muthenya umwe o riria wathie mathukuru-ini gutiri na mbeca na aciari ingi matirahota gutwara ciana ciao mathukuru no mathina ni undu wa wagi wa mbeca. Wathie thibitari na kuo no mathina tondu gutiri na urigitani na gutiri dawa o riria ningi gutari mawira tondu iganda no kuhinga irahinga. Gachagua aroiga kuka hindi iria andu mena mathina mangi mabata na kumahe ciringi 250 na kumahe kilo ya mboco. Giki no ta kiundu gia kunyururia kana kwagira andu gitio ihinda-ini riu. Biro Kero ni mutaramu wa economy na riu ni erite thirikari ati itigirire ati Kenya mena mbeca cia mahuthiro iria iretagwo disposable income, ati Kenya ni matigirio mbeca cia mahuthiro hindi iria mariha magoti ti mbeca ciothe gukoragwo irathie maundu-ini megie magoti. Kero aroiga Kenya makiriha magoti ni wega magatigagwo na kanyamu muhuko. Kero ni aroiga Kenya gukorwo makiongererwo magoti gikire kiundu giguka guthinikania na kugutha Kenya muno. Ningi Kenya ni makoretwo na mathina maingi no riu ningi guka kumaigirira magoti mangi. Giki ni kiundu giguka kumathinikania na kuiga haha ona thirikari nego ikorwo itekwiguna yongerera magoti tondu hindi ya thirikari yongerera magoti tikuga ati niguo megucoka kuongerera ungania wa mbeca. Magoti hindi ria mongererwo muno andu ni maukaga magacenjia meikarire, andu ni magaga kugura indo imwe na uguo makanyihanyihia mahuthiro. Uguo na mbeca iria thirikari igutanyaga kuona mbeca icio handu ha kuingiha igacoka gutuika mbeca ici ni gukundera cia kundera. Kero no aroiga ati thirikari ni iroiga ati finance bill ya mwaka uyu ati ni njega ati na gutiri maundu megi magoti megwikorwo makirehwo. No aroiga giki ni kiundu kiana kifunga macho tondu gutiri mundu uri uratemania ndeto ici, gutiri mundu uri urahota gutariria finance bill ino irerwo ni njega, gutiri mundu ungihota gutariria wega ni njega naki. Giki ni kiundu kihithitwo muno na hindi ria Kenya mero marute mawoni mundu uri urateithiria Kenya kuruta mawoni ronira akihithukirwo na agacoka akanyitwo. Finance bill etigarĩtie thikũ 7 nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtemanio bunge, na hĩndĩ ĩyo minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ agagĩkorwo agĩtarĩria kũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩruta mbeca cia mahũthĩro maita maingĩ kiumaga magoti-inĩ. Koguo Akenya haha nĩ megũgĩkorwo macũthĩrĩirie nĩgetha makorwo makĩmenya magoti marĩa mangĩgathĩkĩrwo. No ririkane budget ya mwaka ũyũ nĩ nyandandũre, nĩ budget ya ciringi tririoni 4.2. Waigua budget nĩ nene nĩ kuga no mũhaka wĩharĩrie. Thirikari gũtirĩ mũgũnda ĩrĩmaga mbeca ciumaga magoti-inĩ, cingĩaga kuma magoti-inĩ no igĩkombirwo na maundu ni meri haha. Either Kenya ni megũgĩkorwo makiongererwo magoti kana thirikari no ĩgũgĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa ngombo. Macio nĩ maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩũka tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation. Gacokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo tũkĩrora ngathĩti ya Daily Nation, na thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 9. Ngathĩti ya Daily Nation. Thirikari thutha wa gukirirwo muno ni undu wa kweria mbeca cia igeranio riu ni kite kiundu kihana tari kia abracadabra, kiundu gia kifunga macho. Mbeca cia igeranio gugacoka kuoneka ni icoketio, no utanakena ati mbeca cia igeranio ni icoketio. Reke ngwire ti gucokio, icoketio hasa. Reke ngutaririe hasa ni mbeca cia githomo kuratwika inyihitio tondu MPs marekire ni gutahia manata hirie mbeca iria ciĩtagwo cia capitation, nĩgetha icio ciatahio harĩa ha capitation icoke gũtwarwo mwena-inĩ ũyũ wa maũndũ maya megiĩ igeranio. Mbeca cia igeranio itiekĩrirwo thĩinĩ wa budget, na nginyagia thaa ici ũguo no tuge mbeca ici cia igeranio itirĩ thĩinĩ wa budget. Mbeca cia capitation rĩu nĩcio itegetũrĩtwo nĩgetha itwarwo maũndũ-inĩ maya megiĩ igeranio. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũtiga budget ya mathukuru ĩkĩrĩ na ũtingiaru wa ciringi birioni 6. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mbeca irũmĩtwo harĩa ha capitation ya secondary school hau hakarũmwo ciringi birioni 3. Capitation ya junior secondary hagacoka hagategeterwo ciringi birioni 2, nayo capitation ya primary school igacoka kurutwo ciringi milioni 900 nigetha mbeca cionekane cia gutwarwo maundu maya megiĩ urugamiriri wa igeranio. Nima thina wa kigeranio kuratuika no wondo tawathira muthenya wa umuthi, no giki ni kiundu giki ndagweta gia gutegetura capitation ni kiundu gigucoka kuigwika wega thutha-ini. Thaa ici kiundu giki no kiage kuigwika no kĩrĩigwĩka wega haria tugithianga tondu ririkane tayari ni gukoretwo na mathina megiĩ utumi wa mbeca mathukuru-inĩ makoretwo magĩtete makoiga maundu ni makoretwo marugamite na mihango mĩingĩ igakorwo ndirahota guthie na mbere ni undu wa thirikari kwaga gutuma mbeca.
thirikari no ninge gukinya handu ikanyihia mbeca cia capitation ni kuga mathina maria makoretwo me mathukuru ni mathina maya ni kweheriria megwikorwo makiehereria riu no tukiuge mathina macio ni mekweheriria otiga hi thirikari angikone gebanga na haria thutha hi no mebange na budget iretagwo ya njahirira kana ya supplementary. Ngathĩti ĩno roiga ũrĩa haha thirikari irekire nĩ ta kũiya Peter ũrĩhe Paul wacoka rĩu ningĩ waikaranga Peter nĩ anegena rĩu ningĩ ũiye Paul ũcokerie Peter kĩũndũ kĩhana kĩarĩ gĩa kũhinga andũ a bũrũri wa Kenya maitho no kũu gwa gĩthomo ũkĩnyihirio mbeca. Nyumba ya Deputy President ya Karen etoire meragia mbeca na repairs itari na bata repairs itathiraga na kuratwika ici ni repair ikoretwo ikimeria mabilioni ma mbeca o mwaka rune kuratwika ati tairo cia thĩ nĩ irambũrwo gũtarĩ na bata tairo ikambũrwo irio njeru na igacoka ikahana nĩ ciateo na igekĩrwo ingĩ na tairo ici kuratwika tũroiga irambũrwo o mwaka ti tairo ro ũguo nĩ tairo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno no ikeni na mwaka ikambũranio na igacoka ningĩ ikambũranio rĩngĩ o toguo ndauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmeretie mabilioni ma mbeca. Nyumba ĩno ya Deputy President ya kũrĩa mwena wa Karen yahingũrĩtwo mwaka wa 2012 nĩ Mwai wa Kibaki no nyumba ĩno rĩu nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ kĩanangĩro kĩa mbeca cia mũingĩ o hĩndĩ ya Kenya mũthenya oro mũthenya marero ũhoro wa magoti o hĩndĩ ya Kenya o mũthenya marero gũtirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ ma bata o na maũndũ mangĩ magacoka kuoneka nĩ gũcoerera macoerereire na mangĩ makorwo marũgamĩte o ũguo reke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega. Rigathi Gachagua ingira wabici-inĩ no ya Deputy President kana mucira wa Deputy President Rigathi no igite ithondekwo ati tondu William Ruto Deputy President ati nyumba ĩno nĩ yarekereirio no kuririkana William Ruto Deputy President nĩ makinyite handu makoimanwo view na President Uhuru Kenyatta na nĩ gwatuĩkaga ati nyumba ĩno nayo nĩ yacokire kurekererio kihinda-inĩ kiu. Gachagua ingira nĩ gwagĩcokire gũtuĩka ati nyumba ĩno tondu nĩ nyumba ĩgĩthiagwo nĩ ageni akũheka gĩtĩo ati nyumba ĩno no nginya ĩkorwo ĩkĩra matũ wega na nĩgetha ĩcokio riri wayo mbere ya nyumba ĩno ĩgĩcoka kũhũthĩra ciringi mirioni 400 cia gũgĩcokio riri no na gũcoka gũkiona kangado na kinyanira maundu maya magicoka ninge gũikĩrio makiria ma ciringi mirioni 660 ũguo nĩ kuga ciringi makiria ma bilioni 1 igĩthie maundu-inĩ ma gũcokia nyumba ĩno ya Karen riri wayo. Hĩndĩ ĩyo rĩingĩrĩro nĩ rĩacokire gwĩkĩrwo granite tiles ciarĩ cia rangi mũirũ ona mũgeka ũgĩcenjio mbere mũgeka warĩ mũtune gũgĩcoka gwĩkĩrwo mũgeka wa blue no ririkane nĩ ĩrĩa ĩtagwo wall to wall carpeting nĩ mũgeka handũ hothe na kũratwĩka ona itĩ nĩ ciatwarirwo irĩ njerũ nyumba ĩgĩcoka gũtuĩka rĩu nĩ yagira nĩ nyumba ya kũheka gĩtĩo. No Gachagua ndaikarire nyumba ĩno mũno nĩ yahagũrirwo ona ĩtaikarĩte mũno indo icio ciothe ona Gachagua kiuma no tuge ciarĩ njerũ mũgeka warĩ mwerũ tairo ciarĩ njerũ ona maũndũ macio mothe mekĩtwo taitĩ ciarĩ njerũ o maoma tairo itingĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ciakũra na ihinda rĩa mwaka ũmwe. Kidiki aroka aragĩcoka gũtuĩka nĩ ngira nĩwe Deputy President Kidiki oka oigire granite ta ici ndatarĩria irio njerũ atĩ ikorwo ndekwenda njirũ ekwenda cia white nĩ kũratuĩka atĩ Kidiki akiuga ĩno ya mbũrũ ndaikarĩte nyumba ĩno ona makĩria ma kiumia kĩmwe koguo aingĩrire oigĩte nĩ ekwenda ici ndagota ici granite tile njirũ cia mbũrũ nĩgetha ekĩrĩrwo cia white. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria granite tile ici tũrari ũhoro wacio ciumaga ciringi 15,000 square mita ĩmwe ũcoke ũririkane nyumba ĩno ĩrĩa ĩigana no ũcoke ũtare nyumba ĩno ĩngĩhũthĩra mbeca cigana gwĩkĩra tairo njerũ o hĩndĩ ĩrĩa square mita ĩmwe nĩ ciringi 15,000 no ũtare mathabu wone nĩ mbeca cigana tũraria ũhoro wa mamirioni ma mbeca imeretio maũndũ-inĩ matarĩ na bata. Ici mambũrania irĩ njerũ nĩ tiles ndagweta cia goro mũno ti tairo iria ciĩtagwo ceramic nĩ kũrĩ tiles ciĩtagwo ceramic iria ciumaga ciringi 400 no iria cia goro mũno cia ceramic ciumaga ciringi 4,500 square meter. Tũraria ũhoro wa tiles cia gĩkĩro kĩa igũrũ angĩkorwo ũyũ ti ũitangi wa mbeca ndiũĩ tũngĩwĩta atĩa atĩ tairo irarutwo irio njerũ tondũ mũndũ nĩ akinya handũ ndaraigua rangi ũrĩa wĩ kũu kana rangi ũrĩa arenda. Thirikari nĩ ĩtũire heneti ya Kenya ũhoro wa ũthikeri wa mbeca mũno maya nĩ maheni marutĩtwo thutha wa Gen Z kwambũrũrũka nĩ ũndũ wa magoti. Gen Z mwaka mũthiru nĩ mambũrũrũkire nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo magoti na maigagĩrĩrwo magoti o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩroneka no ĩrathiĩ na mbere na maũndũ megiĩ ũitangi wa mbeca na ona nĩ kĩeha na kĩeha nĩ gĩkĩ budget ya gĩthomo nĩ twaigua nĩ kũnyihio na nyihio na kũratuĩka ona mbeca cia igeranio itiĩkĩrĩtwo budget-inĩ no mbeca cia gũitanga ciĩkuo nĩkĩo ũraigua tairo irambũranio irio njerũ tondũ mũndũ ndekwenda rangi wacio igekĩrwo tairo cia rangi ũngĩ. No ririkane ona budget-inĩ ya mwaka ũyũ mbeca ta ici cia kwambũrania na gwaka rĩngĩ mbeca ici ti atĩ maũndũ nĩ marathirire mbeca ici cia kwambũrania na gwaka rĩngĩ no igũgĩkorwo igĩkĩrwo thĩinĩ wa budget. Reke ngoe mũhiano thĩinĩ wa budget ĩno
turathie guthoma budget ya mwaka turathie guthoma ni ya mwaka wa 2025-26 na kuratuka President William Ruto ni ongereire budget yake ya gutharia na gwaka State House ikahurwo times 300 kuma shilingi milioni 50 nginyagia 2.6 billion ihuritwo times 300 na tayari mwaka uyu State House ni itwire yaburanagio igakwo ringi ninge kaburwo gwakinyire handu ni undu wa mbeca kuingiha gukiaburwo nginya mabarita ma State House kuma mabati maria twetaga magefu maria moikaine gikiro flat roof. Uhuru Kenyatta ni ukuririkana akiuma atigite thingira wa iregi jaguothe kwari na rami yokire ikiaburo gugikirwo kaburo riu ninge kaburo itaikarite mieri nayo gicoka ikiaburo gugicokio rami. Orore haha utare thogora wa kwabura rami, thogora wa kugura kaburo, thogora wa gwikira kaburo, riu ninge kaburo ciikara mieri iganona ciaburo ringi twacokia rami uria turarutite mbeca ni nyingi muno. Ngathiti na gaitariria maundu macio mothe hinda-ini riu Gavana wa Embu Cecily Mbarire Nîwe magite mucemanio kuria nyumba yo ndagweta kuria Karen maragite mucemanio na Deputy President Kithure Kindiki. Mbarire macemanĩtie thutha wake gukayana kugambu muingi-ini na niaroigaga niaragirwo gitio ni andu aria makoretwo magithie gwake na akoiga aya makoretwo magithie gwika micemanio ya gĩsiasa na akoiga maundu maya tondu ndakoretwo akimenyithio ati ni maundu ma kumwagira gitio. No ha Ngathiti no riga ti handu oro uguo Mbarire ni kumurikwo na amurikirwo oro gatene o riria mieri 5 mihituku Kindiki athomeire Mbarire muingi-ini ati tondu ni arekete President William Ruto oigiririo hindi iria ri kuria mwena wa Embu guku ri kuria President oigiririo igongona-ini ria kanitha na kwatuika hindi iyo noguo gwatuikire ati Mbarire ni mundu wa murikwo. Kiria turona thaa ici uguo ni ukinyaniru wa mikana iria Mbarire ahetwo hindi iyo tondu hindi iyo ni oragio ni Deputy President kana no ehokeke mutongoria wa kiama kia UDA na ni wakinya handu ati President riu ni akinya handu ni oigiririo o gicigo-ini giki giake. Mbarire ni arerwo kana hihi neo akinyanire gukorwo akithii na mbere na gwikira kiama kia UDA urugari giki rikio gikoretwo gikiurio na giki ni kiundu kiria turacoka kuona thirikari uririkane ni kinyaga handu ikahuthira andu na hindi iria bata wa andu wathira andu acio magacoka gutuika ni mateanio no gwikorwo kiundu giki nikio gikinyiriire Mbarire kiundu kiria gia use and dump kuhuthirwo na hinya waku kana bata waku wathira ugacoka ugateanio no muno Mbarire nake no gwikorwo ni urebanga maundu maya mothe no kone siasa arathaka no Mbarire ni kwibanga arebanga uria angikorwo akiruga oime kiama-ini kia UDA. Mbarire no gwikorwo ni kuononete kuria mwena wa Embu ni guthukire muno akona ati athi na mbere na gwikara kiama-ini kia UDA oma ni agathinjwo tugikinya mwaka wa 2027 hihi akambiriria kwibanga maya ni maundu maria muteti ekaga nigetha acoke gutuika ni aruga no gwikorwo areka maundu maya mothe nigetha aruge oime kiama-ini kia UDA na kiuma kiama-ini kia UDA oige he andu marajagagagia no andu marajagira gitio. Uririkane Mbarire ti mundu oro uguo niwe chairman kana chairperson wa kiama kia UDA ni kuratuika ati Mbarire ni kuraragire guthie kuria Karen muthenya wa iyo atongoria county ya Embu ni marathiite kuria Karen no Mbarire ni kuratuika ni kuraragire guthie mucemanio ucio na Deputy President we nathire muthenya wa ire na marathire mena majority leader wetagwo Peter Mureithi no kurerwo ati marikia kwaria maracokire kurarutwo ndumiriri kurerwo ati marathiite kwaria uhoro wa mahwa na makadamia no mane ati maya ti maundu ma kahwa na makadamia maya marathiitwo kwariririo ni maundu maria Mbarire araritie maundu ma ati ni kuri maundu tarathie wega kiama-ini kia UDA. Kindiki we ni aracokire aruta ndumiriri aroiga ati gutire thina menaguo na Mbarire na ati ni andu mararia miario iria gutari ati ithui ni ithui turaheana ndeto ria gutari no ataramu ni maroiga ati Mbarire anaborokete tondu tayari kure mashinani ni arona ni athiete na mbere na gute riu ninge kuona ni arathie na mbere gute mashinani na ne guthi na mbere na gute thirikari-ini no ne kayego gite guothe ambiririe kwaria miario ya kuona ni no akorwo akiruga andu aria monetie Mbarire ngangambute kure mashinani hena MP wa Manyata wetagwo Gitonga Mukunji uyu ni araritie na koiga ati Mbarire araboroka ni uria ground ithiete na mbere na kumuhiuhira na agacoka koiga bado maundu no meguthie na mbere na kuhiuha ungiugite na uge gicigo giki ni uria wari Minister Justin Muturi ni arahete Mbarire utaro akamwira mundu mugi angiona meri iria aingirite ni gutoferera mundu ucio arugaga meri witanathie thi tondu yathie thi ugugithie nayo maundu ni mathiete na mbere na kuhiuha kiama-ini kia UDA no muno ni kuratuika Mbarire ni hiuheirwo ni thi kuria mwena wa Embu na ngirikia na maria Ngathiti-ini rucini ruru. Riu gavana wa Siaya James Orengo uria wehitite na koiga ati ndangitururia President William Ruto maru nigetha ati atwarirwo maendeleo gicigo giake nigaga ati maendeleo mundu afati gutwarirwo ateguturia maru tondu ni kioto kia andu othe. Ngathiti no raiga ni atindikitwo muno nginya riu akagwagwa na muthenya wa muthi thutha wa kuregwo mbere anathie na muthabara wake kuria thingira-ini wa iregi na kuratuika anathie guthaithana ni undu wa maundu megi maendeleo. Orengo aratuire ukagirira thirikari ya mutinanio ino itagwo ya broad based na gokirira andu na kereme kiama-ini kia ODM na ni aroigaga
Waira aya mathire hindi ciothe gutwika ati mainagira President William Ruto ngumo na ugoci ati matuirie ugoci tunui-ini twao na koiga giki ni kiundu kiria githinite bururi wa Kenya. Orengo ni undu wa murugamo wake ni arokereirwo muno na akamukwo ni aruna kiama-ini kia ODM. Muthenya waira Orengo ni aracemanĩtie na minister wa mbeca wetagwo John Badi, ni maracemanĩtie kubanga mucemanio uyu. Badi aratumitwo akarekio nigetha agathime Orengo wega ndagathi guconora maundu kana guthukia maundu athie thingira-ini wa iregi, na ngwiciria ono riu maundu ni mokite wega na ni agwagwite mutwe ni ucokete raini gwiciria nikio mucemanio uracokire gutuika ni wabangwo. Macio mothe ni maundu me ngathĩti-ini rucini ruru. Hinya wa Ngai ni utunyitite na noguo twire utunyitireire. Ni Ngai mwega, ni Ngai mwega, na thengio muno ni undu wa gwikinyanirio muthenya uyu mweru. Asante sana mumemba o haria uri we warahuka warikia mahoya ma rucini. Ni tugaga mundu abeire na mahoya ma rucini kiko kiu kingi weka ni gwikira radio yaku kameme. Ni tucokagia ngatho muno ni undu wa ngwataniro yo na wendo ucio urotura. Ngai akurathime muno na tukahoya ati muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukwagirira. No twende muno ngitwikiria SMS namba-ini ya 20014 nigetha utwire mwaki arahuka muhana atia. Nie ngetwo Gatonye wa MBUGUA man. Yes, na nie ngetwo Coconut. Yes. Ni jamba karau negere mwenjerere. Asante Coconut. Kwenu atia Coconut. Kwagirite muno. Turaire thayo. No turathi na mbere. Na muno na mbere na ki? Ni andio no ni njigua andu makiugo. Nile ko ibere. Gozi ane kumelia bere ya kimaisha. Gutindika mbere. No ega gukiuria. Wakiwa ni magathi na mbere kiuria ni kiki. Mbere njuru no ya itimo. Yona no gikora mwenjerere. Okay. Yes. Ni ndakorwo uguo ndirakiona wina urui. Na ngagicokeria Ngai ngatho ni gugikorwo na gukumenyerera. Ni kurano na gucoka kurana na mundu, especially matuko maya turatura. Ni kaundu ga gucokeria Ngai ngatho. Ti easy. We ti kawaida. Ti kawaida. Maundu no maingi mareke kama bururi uyu turatura. We ni. Yes. Happy belated tarago kuma mathaa maigana. Akariona ti belated. Kora tuhenirie. Na thengio akiwa ti belated. Somehow ndiyo ni ate gwathire ikioneka kari ya ira birthday yako iko yo muthi. Ni muthi? Aya. So anyway on point. Happy birthday. Thank you muno. Ando jo matiretekia. Atia. Ati Gatonye ni aciari. Atia. Mwana kadagwire na tene muramuhuthia. Kadagwire ta nyura no hinya muzitagwo nyura. Mahiga magwaku maiguru. Tuiro. Marona ta okirio gioka wira. Dadwira. Matiretekia. Andu akinya gukona mundu uyu kumwira happy birthday ati ni aciarirwo ni wahuthia mundu uyu. Miaka 78 nena na metukuri. Kuri mwana wa aciarirwo bururi uyu. Ata Jomo Kenyatta. Ni na ndagicokia ngatho, ndacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa maundu macio mothe na kuria giturutite na kuria tutwarite. Ni tugutwarana wega muno. Ni ndera guka na gato. Ndona ni nguthukia macini iguiteria mai. Ndagura silage. Kwizi utiretererio mai. Naona Ngai ndo cingenyiteka. Cecily. Toguo. Aya.